Jane Muthoni wa Mbũgũ aciarĩirwo mwena wa Banana kaunti-inĩ ya Kiambu na akĩrererwo oro kuo. Arĩkia mathomo make ma thekondarĩ thukuru-inĩ wa Kambui Girls, nĩ athire gũthomera ũnathi no thutha ũcio agĩcoka agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Njerumani gĩcigo-inĩ kĩa Mannheim kũrĩa rĩu arutaga wĩra wa gũthambĩria andũ mĩciĩ noho akaruta wĩra wa kũrehera andũ gũkũ bũrũri-inĩ indo cia XUK na kambuni yake ya Power Logistics. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgereka rũraya, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mora. Reke tũkorwo tũkĩigua ciĩgiĩ biacara ĩno ya ũrehi wa indo cia XUK na maũndũ marĩa ĩkoragwo ĩgĩbatara nĩgetha mũndũ ahote gũkorwo akĩmĩkinyanĩria. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda maku. Twĩre wĩtagwo atĩa, kũrĩa umĩte, na ũtwĩre haha tũrĩ nĩ ha. Ha marĩtwa njĩtagwo Jane Muthoni wa Mbũgũ na njumĩte Kiambu, njiarĩirwo Kiambu no njikaraga gũkũ Njeremani, taũni ĩno ĩtagwo Mannheim na karibuni sana. Asante sana. Kiambu ũciarĩirwo Kiambu ha? Ah, njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Banana no ndakũrĩire Ndumberi, tũkiuma Ndumberi tũgĩthamĩra Kawaida. Ehe. Ũthomeire kũ? Thomeire Ndumberi Primary, ngĩcoka ngiuma Ndumberi Primary ngĩthiĩ Kaboi Girls, ngiuma Kaboi Girls ngĩthiĩ Murang'a Medical School ngĩka nursing, after nursing ngĩthiĩ Kangundo Hospital for one year, rĩu ngĩcoka ngĩũka Njeremani. Ta twĩre nĩkĩ gĩakũrehire Njeremani na wokire mwaka ũrĩkũ? No gũcaria green pastures, gũkũ nĩkuo ndonire space ya gũka, ndokire 98. Yes. Na wokĩte rĩu nĩ wĩra wokĩte ka wokĩte gũcerera mũndũ? Ndokĩte gũcerera mũndũ ngĩona nĩ bũrũri mwega na ndokire o taũni ĩno. Ũngĩmenyera no ũthiĩ na mbere na maica no no ũcarie maica gũkũ. Ũguo nĩguo ndokire gũkũ Njeremani. Koguo woka gũcera ndwainũkire? Ndiainũkire tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kũritũ ta ũmũthĩ. Koguo mũndũ nĩ angĩaikarire no no menye ũrĩa ũgũthiĩ. Ũkuona ũrĩa ũikaro waku gũkũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kũritũ ta ũmũthĩ. Eh, tiga ongerera hau atĩ gũtiarĩ kũritũ ta ũmũthĩ, onani nĩ ingĩaga kũinũka. Nĩ ingĩaga kũinũka onaniĩ. Haya, ah, wonire wĩra atĩa? Nĩ cukuru wacokire gũkũ kana wathire ona gĩthomo kĩu wonete mũciĩ? Ah, ndoka gũkũ nĩ ndacenjirie tondũ ũrĩa twĩciragia twĩ mũciĩ rĩ tiguo maũndũ mathiaga gũkũ rũraya. Rĩu ndokire ngĩona wĩra ũrĩa tuonaga hĩndĩ ĩyo rĩ warĩ wa gũthambia. So ndambĩrĩirie na wĩra wa gũthambia ũrĩa ndutaga kinya ũmũthĩ. Na wĩra wa gũthambia tiga nĩ andũ matoĩ rĩ, Nĩ wĩra nĩ mwega. umithio. Rĩu ngĩciria hakinyire handũ ngĩona ta ingĩhingũra kambuni ngĩruta kandi no O ĩyo ya gũthambia. Ya gũthambia no ndiathire na Nĩkĩ mbere. hĩndĩ ĩyo ũrathambia? Manyũmba ma andũ, gũthambĩria andũ kwao mũciĩ. Koguo nĩ andũ a gũthiĩ gwĩka general cleaning? Yes, yes. Waruta kandi ũkĩona ndũkũruta? Ĩ rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa maratathi na bureaucracy ĩyo nĩyo ĩtũmaga ĩtũritũhagĩra ithuĩ andũ a gũka tondũ ndũramenya ũkuma haha ũthiĩ haha na language hĩndĩ ĩyo ndũmĩũĩ biũ. So no ndiamenyaga kĩu tikĩo rĩngĩ kĩarĩ kĩoneki gĩakwa. Rĩu kĩoneki gĩkĩ kĩngĩ gĩokire thutha. Ta twĩre nĩkĩ kĩambire gũkũritũhĩra woka gũkũ? Nĩ ruga. Ruga tondũ ithuĩ twaragia gĩthũngũ, woka gũkũ nĩ kĩnjeremani. Ruga kĩnjeremani nĩ ta ũkĩaria gĩthũngũ opposite. No wathiĩ ũkĩmenyeraga ũgĩthoma, nĩ ndathire cukuru ngĩthoma ruga. So o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩikaraga, ũrĩa ũrathiĩ ũkĩaragia na andũ, ũguo nĩguo ũkaga ũkĩmenya. Rĩu kũdipendaga na ũrĩa we mwenyewe. Na gũkũ nĩ gũthomithagia mũndũ ũrenda gũthoma, nĩ ũmenyaga kĩmũtũrĩre gũkũ nĩ wonaga, nĩ ũmenyaga kũiga kamũthithũ gaku. So ngĩthiĩ ona mbere ngĩona wĩra ũyũ ti mũru, ona kaba thiĩ na wĩra wa gũthambia gũkĩra gũthiĩ na mbere na nursing tondũ ndiendete nursing. Sorry to say this, na my mom ndakaigue. No ndĩarĩ kĩrĩa niĩ nyendete. Yes, but as much as ũrauga you mom ndakaigue, nĩ no ũndũ mwega tondũ wa rĩrĩ rĩmwe aciari nĩ tũthing'agĩrĩria ciana ũndũ matarenda. Na mwana ũcio nĩkĩo ũkoraga thibitarĩ mũndũ nĩ aingĩrire wĩra nĩ araruta wĩra no ndarawenda. Koguo rĩ, ona mũrwaru ti kĩndũ atĩ kĩratũma aigue ũru. Because kwĩ mũndũ ũcio it's just a job like any other job. No wĩra ũcio nĩ wa gwĩtwo ũcio ndũrutagwo ũguo. Ũcio ti mũndũ wothe ũrutaga. Ti atĩ ndiamenyaga ona ũmũthĩ ngĩcoka. No ndanageria gũcoka no ndũrĩ woka. No gũthambia nĩkuo niĩ hakwa nyonaga Ngĩkinya kĩrĩa ndĩrenda. Koguo nĩ thambagia, wĩra wakwa mũno nĩ kũruta ndutaga wa gũthambia. Yes. Apart from gũthambia, nĩ mawĩra mangĩ marĩkũ gũkũ ũrutaga? Tiga rĩu gũthambia, rĩu nĩ ndambĩrĩirie kambuni ĩno ya Power Logistics, koguo rĩu ngĩmĩtua tarĩ my side hustle. Koguo ndutaga mũno wĩra wa gũthambia, na kũrĩa kambuni ĩrĩa ndutaga wĩra rĩ, nĩ tũthondekaga soles cia iratũ cia orthopedic, so ngoragwo mwena wa production. Ĩĩ. Yes. Ta tũtarĩrie hanini ciĩgiĩ Power Logistics, rĩrĩa wamĩhingũrire, nĩkĩ gĩatũmire ũhingũre kambuni ĩyo na ũrĩa ĩragũtwarithia? Rĩu o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩmũgucia, na kaingĩ tũtimenyaga. So ndoka gũkũ, arata arĩa twarĩ nao rĩ, nĩ tweciririe twambĩrĩrie gũtũma mĩrigo mũciĩ, no nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa andũ makoragwo naguo twĩ rũraya rĩ, ikara thĩ tũkĩbanga, no magĩcoka makiuga, "Ah, no rĩ twendagĩria mũciĩ, ithe indo itikũiywo." So tũgĩtigĩra hau. Ngĩikara ta mĩaka 15 ũhoro ũcio ũriganĩirwo. My sister ũrĩa mũkũrũ agĩũka gũkũ gũcera, nĩ mũndũ wa biacara, akĩnjĩra, "Gũkũ mũkinyangĩte gold, kĩrĩa mũrarĩmwo no kũinamĩrĩra muoye." Ngĩmũria nĩ atĩa, akĩnjĩra, "Hĩ, no ũtũmage indo mũciĩ rĩu." Koguo niĩ ndambĩrĩirie na kũgũra indo ciakwa, gũthiĩ kwendia. Rĩu ngĩambĩrĩria kũrogota kũrogota indo second hand. Nĩcio twĩtaga XUK kũrĩa XUK, mũciĩ. Yes. Icio nĩcio ndambĩrĩirie nacio, na twambĩrĩirie tũrĩ arata erĩ, tũthiĩ o rĩmwe, no andũ othe nĩguo twĩciragia atĩ ndũngĩhota wĩ ika. Nĩma. Tũgĩthiĩ na mbere, twakinya gatagatĩ rĩ, akĩregera gatagatĩ, ngĩcoka zero. No mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai, ndarũgamire ngĩra Ngai, "Ngai, we nĩwe waheire idea ĩno, ũrenda njĩke atĩa?" Ndiũĩ hinya ũcio woimire nakũ. Ngĩnina mĩeri 2 nĩ ndaihũrĩtie container ya 40 na ngĩtũma, ngĩtwara Kenya. Ndĩarĩ raithi, but Ngai nĩ mwega, nĩ yoimire. Ona kinya ũmũthĩ ũyũ ndingĩkwĩra container ĩyo yoimire mbeca cigana, but kĩrĩa ndoimire nakĩo hau, atĩ ũndũ ũcio no ũhotekeke. Ngĩcoka rĩu ningĩ ngĩcokera the same same mistake, tũkĩnyitana tũrĩ airĩtu angĩ, andũ ana. This time yarĩ ana. Acio na nĩo maninire biũ, no ndiangivire up. It gave me power. Ngĩririkana o ũrĩa nderĩte Ngai, ngĩra Ngai ahe hinya, na ngĩthiĩ na mbere na tũgĩtũma ya ĩyo twatũmire ya kerĩ. Rĩu ĩyo nĩyo ndaninirwo biũ, ndiakuire ngoro. Ngĩthiĩ na mbere, ngĩcoka rĩu ningĩ ngĩambĩrĩria zero. Nĩ ndambĩrĩria zero rĩa rĩa gatatũ, gatatũ. But rĩu ĩyo ndoigire ĩno nĩ niĩ, niĩ Jane na Ngai wakwa. Na nĩho ndathire na mbere, ngĩũka ngĩcoka ngĩambĩrĩria zero, no rĩu this time ndiarĩ o harĩa ndarĩ, tondũ nĩ ndathomaga, ndĩ mũndũ niĩ nĩ thomaga kaũndũ ona kangĩkorwo ge karitũ atĩa, na ngĩiga Ngai mbere ya maũndũ marĩa mothe wendaga mothe gwĩka. Ndendaga gwĩka. Rĩu nĩguo ndambĩrĩirie, ngĩthiĩ na mbere. Arata akwa makĩona container ciakwa nĩ irakinya, makĩnjĩra, "Ah, tũkuagĩre indo." Rĩu hĩndĩ ĩyo ndatũmaga o ciakwa, ngĩmakuĩra rĩa mbere, magĩthiĩ makĩra arata ao. So ngĩona kwĩna kĩ gũkũ, kwĩna thĩna wa andũ gũtwara mĩrigo mũciĩ. Hau nĩho ndokire na rĩtwa Power Logistics. Rĩoimire, ndarĩrutire Bible-inĩ, harĩa Jesu atwĩrire mwĩna hinya wa gwĩka ũndũ wothe. Nĩ ndathiĩ, no nĩ ndamũtiga tondũ nĩ njũĩ mwĩna hinya wa gwĩka ũndũ wothe ũrĩa Ĩ, ũngĩenda ũrenda. gwĩka, ũngĩka ũndũ ũcio nĩ ũgwĩka. Arabu pastor wakwa, nĩ ndĩ German, rĩtwa rĩakwa rĩa Germany nĩ Bauer, so oko ũguo rĩ, andũ a kũnjĩta Bauer rĩ, Agwĩtire anjĩtaga Power. Power. So I was like, ĩno nĩ confirmation, rĩrĩ nĩrĩo rĩtwa Ngai arenda hũthĩre. Depot ciaku cia Kenya ikoragwo kũ? Kasarani Mwiki, kambuni itũ ĩtagwo Ex Germany. Ex Germany. Mwiki, ĩĩ. Mwiki. Yes. Ah, hau niho mĩrigo yothe mĩrigo ĩlandaga. Yothe yũkaga hau. Yes. Rĩu kuma na mũndũ ũgwĩtĩtie mũrigo ne Naikuru. Ĩkũrutwo hau rĩu ĩtũmwo rĩu nginya Naikuru? Ũrĩa twĩkaga rĩ, tũtirĩ tũrambĩrĩria transport Kenya. Ona gũkũ ndiĩkaga transport. Ũrĩa njĩkaga nĩ connectaga na andũ, nĩ organizaga andũ arĩa mena transport business. He arĩa trustaga, because it's about trust. Magoka makoya mĩrigo magatwara ta customer, tondũ container citũ tũhingũragĩra Kasarani, tũgacoka rĩu tũka distribute. Mũndũ oiga nĩ arenda itũmwo Mombasa, ta customer akwa a Mombasa, makarĩha makarĩha igatwarwo Mombasa, which has been working very well. Maica ma gũkũ Njerumani, nĩ lessons irĩkũ magũbundithĩtie? Lesson ya mbere nĩ kũmĩrĩria. Gũkũ no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ wa kũmĩrĩria. Lesson ya kerĩ nĩ kũmenya kũiga mũthithũ, ta ũrĩa njugire. Lesson ya gatatũ nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka ũngĩenda, no mũhaka ũmenye nĩ kũgũthiĩ, tondũ gũkũ nĩ kũrĩ ũteithio. Wamenya kũrĩa ũgũthiĩ, obici ĩno ĩno, ũthiĩ ĩrĩa. Ĩĩ. Na kwĩna opportunities cia mawĩra gũkũ akenya mangĩ explore? Ĩ, ciĩkuo, ta nursing na old homes. Mau mekuo maingĩ maingĩ. Na rĩu wĩna mĩbango ya gũcoka mũciĩ kana nĩ wacetũrire gũkũ? Njugaga ndĩ mĩciĩ ĩrĩ, ndĩ gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo ona mwana wakwa arathomera, na ndĩ mũciĩ. No hakinya kahinda ga twathiĩ pension rĩ, no tũkainũka. Kapension. Yeah. Taigua marageta kapension. Yes, nĩ tũkainũka. Nĩ mũkainũka. Ĩĩ. No generally ũngĩrĩtie atĩa maica ma gũkũ? Ta rĩu mũndũ ũngĩenda, ta rĩu ta niĩ ingĩkorwo ngĩenda gũka gũkũ, no ũnjĩre ĩhĩ we angatiga ngaikara mũciĩ? No ndĩmarĩtire 50-50, tondũ rĩu ũngĩrora like the medical system, it's one of the best in the world. We are all covered. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo covered. We are insured, all of us. Ĩyo nĩyo mũciĩ gũtirĩ, kana nĩ expensive. So ũngĩciria ũhoro wa medical cover, kids going to school, the school system is very good. It's difficult tondũ mathomaga na Kĩnjeremani. It's very good, and the human rights also. Gũkũ mũndũ wothe ena chance. You can also share your views and you are listened to the right office. But nĩ tũkoragwo na homesick, ngĩhenania, tondũ sometimes nĩ ũraigua ta rĩu kwĩna riũa, kwarĩte riũa ũguo, nĩ ũraigua ta ũngĩnyita kĩgwa kĩu ũrĩa ũngĩkĩrĩa. Ũrĩa ũngĩkĩhiha. Ũngĩkĩhiha. So ngacoka mũciĩ 50-50. Rĩrĩa kwĩna heho gũkũ, ngathiĩ mũciĩ, tondũ njugaga this is my second home. Yes. Wow, such an inspiring story. Thank you mũno. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire hamwe na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgereka rũraya. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mora.